O mwaka hindi ya thigũkũ ya Christmas na kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ, onjoria a mbũri mwena wa Thika marĩaga na gaciko thutha wa kwendia mbũri kwa wĩingĩ kũrĩ arĩa marainũka thigũkũ icagi-inĩ. Korwo nĩ hĩndĩ wengi mwaka ũcio ũngĩ haha ona ngari itionaga parking tukĩgũra mbũri. Ona tũtiagũrĩte mweri 23, twagũrĩte ya mweri 20 na kũu twebangĩte tene. No nĩ ũrona tũrang'ang'ana nginya ndagĩka ya mũico nĩguo ũrona tũbeca twa kũgũra kabũri. Mwaka ũyũ onjoria aya nĩ maumagarĩtie mbũri ciao ta mũtugo magĩtanya kwendia wega, no maũndũ nĩ mũgarũ, rĩu makĩrĩra gũthiĩ hathara na ona rĩngĩ kwaga kwendia. Ikoretwo ciĩna goro makĩria gũkĩra rĩu mwaka ũyũ. Ũguo nĩ ndagũra raithi gũkĩra ũrĩa ngũraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũhotaga kũgũra mbũri ya 9,000 rĩu nona ndagũra ka 6,000 na ka 7,200. Mohamed Abdi, mwonjoria ũtatĩraga haha o mwaka, arauga mwaka mũthiru mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ mendetie makĩria ma mbũri 30 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe, no rĩu nĩ ciraga gũkinya mbũri 10. Disemba saa kama hii nilikuwa nimeshauza karibu mbuzi 30, lakini saa hizi mwaka wa 2020 hata mbuzi 10 sijauza leo kusema kweli, na pia customer wetu wanakuja wanateta sana, wanasema hawana pesa. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaka ũkoretwo na matirũka kumana na mũrimũ wa COVID-19, Abdi arauga onjoria ake maragũra mbũri na thogora wa thĩ ũrĩa nĩ nuthu ya ũrĩa mendagia mĩaka mĩhetũku. Onjoria nao magĩkaya kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Mbuzi moja kitambo tulikuwa tunauza 11, 12 zile kubwa kubwa around 30 kg. Saa hizi hata tunauzia 8,000, 9,000 na bado pia tunapata customer wetu wanalalamika sana. Korwo nĩ tarĩ uguo ngũgũraga ningĩhota kũgũra mbũri 2-3, no thaa ici no hotire kwĩgũrĩra ĩmwe tondũ mathogora namo nĩ mathiĩte igũrũ. Wonjoria ũyũ gũcoka thĩ ũracora mbica ya ũrĩa mwaka ũkoretwo ũrĩ mũritũ kĩmũhuko, rĩu a Kenya magĩtanya gũkorwo na ũgarũrũku thĩinĩ wa mwaka mũku.